Karibu. Akiaria thutha wa gucerera arimi aria magunĩkĩte na ũtungata ũcio mwena wa Wanjohi Kĩbĩbĩri, Gavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra arimi aingĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũcio nĩguo kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa makamaga ũndũ rĩngĩigana kũrũgamia kĩganda kĩa iria. Programu ĩno ĩtagwo Nyandarua County Subsidized AI Program. Ni programu ĩmwe ĩrĩa twĩkĩrĩire maana mũno na twĩkĩrĩte resources na nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra resources. Programu ĩno ndĩgũthira, programu ĩno nĩgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa tũgatigĩrĩra nĩ twa produce iria rĩa kũigana rĩngĩhota gũ sustain factory ya iria gũkũ, tũhote gũthondeka butter, tũhote gũthondeka cheese na products iria ingĩ ciothe cia iria, na ona tũhote ku export iria nĩgetha arĩmi aitũ a Nyandarua ũrĩmi wa ng'ombe onao manufaike na ũrĩmi ũyũ. Arĩmi maugĩte kũgũithio gwa thogora ũcio nĩ gũteithĩtie arĩmi kuona mbere ĩyo mararĩhaga ciringi 1,000. Gũtũrehera AI ya raithi na ikoretwo ĩrĩ ũteithio. Niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa AI ĩno yokire niĩ ndirĩ ndahe kĩndũ kĩngĩ na ndĩna ng'ombe nyingĩ na ndĩ mũrathime. Mbere-inĩ twaheagwo na mbeca nyingĩ tondũ twarutaga 1,000, no rĩu nĩ twagũithĩirio cigĩũka ciringi 400 na arĩa matũheagĩra wa mwĩta ndangĩtĩrĩria ng'ombe ĩyo nĩ egũko ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire agakũhera. Maugĩte kuma ũtungata ũcio wanjĩrĩria mĩaka 2 mĩthiru nĩ monete ũgarũrũku harĩ mũigana wa iria rĩrĩa makamaga o mũthenya, kuona nĩ rĩongererekete na gĩkĩro kĩnene. Harĩa kĩrakinyĩte gĩkongerereka tondũ arĩmi aingĩ rĩu nĩ mahotete ku afford kũhe nyamũ ici cia 400 na at least ona moimĩrĩra macio rĩ kĩrĩa iraruta rĩ nĩ iraruta kĩndũ kĩega. Ũguo hatirĩ mũndũ angiuga atĩ nĩ ya raithi atĩ nĩkĩo ona ko nĩ njaũ yake yatuĩka ya raithi. Maũndũ mothe nĩ mega. Makĩria ma ng'ombe 40,000 nĩcio cihetwo mbegũ cia AI kahinda-inĩ ka mĩaka 2 mĩthiru. Gavana Badilisha akiuga makĩria ma arĩmi 1,500 kuma Nyandarua nĩ marerahĩra maumĩrĩra mega ma ũtungata ũcio mwanya na gũkorwo mathondekete mĩeke ya mawĩra. Na uchumi wa Nyandarua uthi na mbere no create mawĩra tondũ nĩ tuonete wega mawĩra no matuĩkire created kumana na mawĩra marĩa tũrutaga ta rĩu ũrĩmi wa ng'ombe, ũrĩmi wa waru, ũrĩmi wa mĩgũnda, ũrĩmi wa matunda, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere kuhakikisha nĩ tuongerera honge nyingĩ cia ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.